Ndĩ stage ya Banana ndorete muciĩ munene wa Nairobi na matatu ĩno nĩyo ĩragucĩrĩria. Nduma yaingatwo nĩ ũtheri kĩroko gĩa thaa 11:30 nĩguo Samuel Mugo ndereba wa matatu ya Sacco ya Kakose hamwe na ikanga rĩake Joyce Wangari matonyaga wabici yao na kwambĩrĩria wĩra wao wa ũkui. Ndugu ya athii na ene matatu kaingĩ ĩkoragwo ĩhana gĩthima kĩiyũire cumbĩ na kũrũria maĩ kumana na mĩario mĩrũrũ ĩrĩa ĩikagio, rĩngĩ gũkĩgucanĩrio marĩhi ma ngari na ihinda-inĩ ta rĩu gũtikoragwo gũkĩmakania nũ ũkuĩtwo. Ũrĩa ũtangĩenda kwaria kiugo kĩũru mwana waku eho-rĩ kana mamu wanyu eho-rĩ, noguo ũtagĩrĩirwo nĩ kwaria kiugo kĩũru wĩna andũ arĩa ũkuĩte, tondũ he mamu wanyu, he sister yaku, he mwana waku. Hapa ni 50 haraka bila gara. Mũgarũ na ngari na matatu ingĩ, athii a Mugo makoragwo marĩ a mwanya na o mũndũ nĩ arĩ gĩtĩ kĩrĩa aikaragĩra ngari-inĩ ĩno, na mbere ya makũrĩte thitĩnji-inĩ mambaga gwĩtanĩrwo na igũrũ na njĩra ya mahoya nĩ ikanga ũyũ arĩ ũndũ wa mwanya, amu ti kaingĩ tũcemanagia na makanga a mũthemba ũyũ. Tukiumagara gwetha baba ũtũhe gĩa gũcoka na ũtũrathimĩre mĩciĩ itũ. Baba twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ na twagũtĩa nĩ gũtuonania na andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩkinya mawĩra-inĩ twahoya ũgitĩri waku. Ũtheru, gĩtĩo, mĩario mĩhoreru, kwaga kĩmenyano ona kana mũthutũkanio kũrĩ athii nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte athii kũgĩa na wĩhokeku ũtangĩenyenyeka harĩ ngari ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu, kĩonereria atĩ ndũgũ gatagatĩ-inĩ kao ti njuge. Tĩ ona ũngĩkorwo destination yaku ĩ handũ convenient, nĩ megũgũ make sure magũkinyia harĩa ũrathiĩ. Kuga kũruta wĩra ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ ũthũ na andũ aya, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ ũrata nĩgetha mũteithanie, tondũ itarĩ nao na niĩ hatirĩ handũ ingĩkinyũkia. Wangari aratũtarĩria mbere ya aumĩte mũciĩ ambaga kũhũrĩra athii ake thimũ nĩguo kũngĩkorwo kũrĩ no gũtĩra gĩtĩ gĩake gĩkaheanwo, ona ningĩ rĩrĩa atarathiĩ wĩra akamamenyithia nĩguo mebange o kabere, ũndũ ũyũ ũkĩonania wũigĩrĩrĩki mũrũmu wĩra-inĩ wake. Matirĩ marehe gĩcanjama but nĩ manegenaga mũno athii acio, makaiga niĩ thiaga o mũthenya, ũrenda kũndiga nĩkĩ gĩtĩ gĩakwa. Rĩrĩa itarĩ kuo nĩ makoragwo na big challenge, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ciothe ngĩkoragwo ndĩ wĩra. Ũngĩtiga mũndũ kana ũkorwo ndũroka na ndũmerĩte, ngwĩciria gĩkorwo ĩ mbara, tondũ nĩ ũkũmahĩngĩca. No hihi ene ngari ĩno mahotire atĩa gũcokanĩrĩria na kũiguithia athii makĩria ma 30 na magĩtĩkĩra ngari ĩno ĩmakuage o kĩroko? Mĩkire sure o mũthenya nĩ ndĩhagĩra andũ erĩ ngari nginya ngĩhota gũkorwo ndĩ na customer, tondũ nĩhotete gũkorwo ngĩmakua ta mĩaka 4. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũthiĩ na matatũ ĩno, ona condition yayo nĩ ĩkenagia mũthii rĩrĩa agũthiĩ nayo. Mugo atĩtĩrithĩtie atĩ wĩra wa matatũ nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ, na rĩrĩa mũthii aga kũheo motungata marĩa arabatara ona kana acinũrwo, no rĩo ateaga mwĩhoko na matatũ ĩyo, gũkũ akĩũria athii hamwe na ene matatũ kũgĩaga na wũigĩrĩrĩki ũrĩa ũrabatarania matatũ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ mũkenu. Ĩno no ĩmwe ya matatũ ĩrĩa athii a Banana makoragwo maiyũkĩtie na njĩra nene kumana na gĩtĩo na motungata marĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ eneyo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.